Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe icigo imwe kaunti-inĩ ya Kiambu na mũno makĩria Gatundu ya mũhuro ikoretwo itegũikarĩka kumana na ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo wakĩrĩirie mĩena ĩno. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie thirikari gũkinyũkia ikinya rĩa gũthamia maobitha ma ũgitĩri kuma mwena ũyũ, arĩa nĩ hamwe na mũnini wa kamishna, kamanda wa borithi mwena wa Gatundu ya mũhuro OCS gatagatĩ kangĩ. Kuringana na County Commissioner wa Kiambu Wilson Wanyanga, marĩ na mwĩhoko atĩ maobitha erũ arĩa mekũrehwo nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩria harĩ gũcokia thayũ, ũgitĩri na riri wa county ĩno. The narrative that has been going around that it's Mungiki re-emerging, I think is a wrong narrative. Here we are talking about specific individuals who are involved in crime. The narrative of Mungiki will create a wrong impression that the youth of this county are back in that group. And that is not true. Thutha wa gũcera mwena ũyũ tũkahithoria atĩ andũ makoretwo makĩhinga biacara ciao ndume tanaingĩra, magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo na makoretwo makĩhinyĩrĩrio kwaria na mĩheho ciĩgiĩ marĩa makoretwo makĩgerera, marĩ na guoya wa atĩ thingo ciaya gũkorwo na matũ. Still in control. And we are patrolling day and night to enhance the security. So let the rest be assured that we are there. Na kuna haja sisi tukose usingizi na public wakose usingizi. Kwa ihinda rĩrĩ andũ atano nĩ marĩkĩtie gũikio ngono metereire gũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho, kũrĩa Wanyanga augĩte no arathiĩ na mbere gũthuthuria ũtekeku wa atĩ kũrĩ na ateti marĩ na guoko ndeto-inĩ ĩno. Have restored normalcy in that sub-county. As you are aware, the CS visited the sub-county last week. We had been there earlier. And so far, the young men who had been identified on the CCTV and by the members of public have all been arrested. Wanyanga ningĩ nĩanĩrĩire mogarũrũku honge-inĩ cia ũgitĩri no megũthiĩ na mbere gũtabanio. Za dakika moja. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩerĩga gũcera mwena ũyũ kũrĩhĩtire kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩagagia thayũ wa mũingĩ mwena ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Na umesema lazima na itakuwa ni lazima utaweza kufika hapa